Kioneki kinene kia Ngeithi gatagati ga President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga miaka iri mihituku kiari gukinyaniria urumwe gatagati ka atongoria na muingi bururi handu wa Roma makiria kurumirira njetukano nene iria yeyumiritie kurumirira ithurano igiri cia mwaka wa 2017. Gitaro-ini gia gatagati wa bururi ona kuri uguo maundu matithiite kuringana na mubango wa kioneki giki, kuona atongoria undu umwe na muingi matigitwo mahukanite na mĩahu ĩrĩ ya kĩũteti ya kieleweke na tagataga kuringana na mirugamo yao ikonainie na Ngeithi ici. Rũgano gatagati ka ikundi ici igĩrĩ ikoretwo ihĩrĩirie nginya kĩng'ang'a-inĩ kũrĩa mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda mang'ethanĩire hĩndĩ ya igongona rĩmwe rĩa kanitha mwena wa Kiharu na macũngĩrĩrio mũmbunge Nyoro agĩikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ. Na angĩkorwo oguo niguo marenda gustopisha Ruto, mero ithu tutiragwa tuko hapo ndani kabisa. Tugaga ne people power ona muthigari ũngĩũka na mũcinga andũ mariho andũ no nginya magakorwo nĩo marauga. Koguo rĩngĩ nĩ kwenda tũmoni ũrĩa matibaugaga nĩ mũkũndeithĩrĩria. Reke nyambe nyone wega tũnyorokie Kiharu matiba augaga. Let the people decide. We are going back to the old days when people were, brought. Gĩtama gĩa kĩũteti gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩkoretwo kĩgarũrũkanĩtwo na njĩra nene kũrũmĩrĩra ngirimiti ĩno, kũrĩa arĩa marĩ mũhari wa mbere kũhũrĩra kambĩini thirikari ya Jubilee mekorete haceke kumana na mĩrũgamo yao ya ica ikuhĩ. Gũkũ nginya amwe ao maikĩtio ngono na kũhingĩrwo arĩ kĩonereria gĩa gũtirĩ arata kana thũ cia gũtũũra kĩwanja-inĩ gĩa kĩũteti. Wafata mũno arĩ kana cioneki cianyu nĩ iratwarana. Hatuendi pahali watarusha tear gas, warusha hata live bullets, tutarara hapa kwa sababu hatujui kile kitu wanataka kufanyia Moses Kuria. We said we will not fear, we shall not accept intimidation, but I can tell you that these people have panicked and they are out to do anything. Mumeona hawa ni majambazi kabisa. Tuko ndani ya police station, wanaturushia tear gas mpaka kwa gari ndani. Makosa ile Moses Kuria amefanya ni makosa ya kwamba anaonekana ni kama siku hizi anaonekana na Deputy President William Ruto. Mathina macio monetwo ni my two colleagues aria niĩ tũrĩ ũrata mũno ndigwĩciria maumanĩte na handshake hakwa ngĩra no undu iria ciũkaga mĩtũrĩre-inĩ, koguo nĩ ngwĩhoya tũtige kwenda kuga handshake nĩ ĩrehete undu icio, no angĩkorwo nĩyo ũcio ti ũndũ mwega tondũ tũtingĩkĩenda mũndũ akanyitwo akagĩa na macira tũtingĩenda ũguo. Kũrĩ mwaho wa kieleweke maũndũ akoretwo arĩ ngũrani na maru nao wa tagataga, kũrĩ angĩ mathiĩte na mbere gũkenerera gũkorwo thirikari-inĩ na angĩ amwe nginya gũtugwo na iturwa cia ũtongoria. Tũtikwenda kũigua andũ makĩruma Uhuru wa Kenyatta na arĩa magũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio nĩ tũkũmonia nganga mbute na njĩra tũĩ cia gĩsiasa. Korwo gũtarĩ mũtongoria wĩyumĩrĩtie kuoya ũtongoria wa Mount Kenya kuma kũrĩ President Kenyatta na ũrĩa ũtanyĩtwo kwehera ũtongoria-inĩ mwaka-inĩ wa 2022 nĩ ũndũ ũngĩ ũkuruhanĩtio na njĩra nene gũcũngĩrĩria njĩtũkano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria. Gũkũ ona igeria rĩa President kũhorohia ndũgamano ici hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria othe a gĩtarũ gĩkĩ thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana mwaka mũhĩtũku wagire gũciara matunda. BBI sio ati wanasema ati BBI Uhuru anataka kazi, mimi sitaki kazi, nimechoka. BBI ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya atamwaga damu tena katika nchi yetu kwa sababu ya siasa. No, for the first time tutina mũtongoria toshi, tutina mũtongoria ũrĩa ũngiuga atĩ President Uhuru ehera rĩu nĩwe mũtongoria witũ, koguo rĩu kabĩrĩ ingĩ cia noti ũguo cikamenya cikwenja kũrehe siasa gũkũ gwitũ Mount Kenya. Gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa gũkorwo kĩrĩ ũraihu wa mĩaka ĩrĩ mbere ya gũtabanio na mĩrũgamo ya kĩũteti gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ yambĩtie kwĩyarĩra kumana na Ngeithi ici, na kana nĩ kwĩrũgamia gũkinya hĩndĩ ya gĩthurano nĩ ũndũ wa maitho na gweterera. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Maura Wagunya.